Mathaa 24 mathiru makite ũteti rangi wa mwanya. Bara na irumire ikoretwo igĩikio nĩ gĩcunjĩ kĩa njũkanĩrĩro gatagatĩ ka Jubilee na CORD. CORD ĩgĩkwĩra Jubilee gũkorwo na mũbango wa kũiya gĩthurano, nayo Jubilee ĩkiuga atĩ CORD ĩrenda thirikari ya hamwe thutha wa kuona dalili cia kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Ya kwamba wenzetu hawana agenda ya kujenga Kenya isipokuwa matusi. Simuliwaona jana na matusi yao. Sisi hatuna haja. Waendelee. Nimesema sana ya kwamba macho ya chura haiwezi zuia ng'ombe ikunywe maji. Kazi tutaendelea naye. Wakati huu hakuna kulialia ati wameiba kura. Hakuna. Ile mianya yote tunafanya nini? Jubilee inapambaika. No mwena ũgĩthiaga na mbere na kwĩyethera ngumo ya ũteti, President Uhuru Kenyatta nĩorĩtie ateti maunĩre mathĩgĩ tũnua twao, akĩmatara atĩ njĩra nĩ nyingĩ cia gũkinyĩra mũikia wa kura handũ ha nyĩmbo cia irumire ikoretwo igĩkũywo. Haja yetu ni amani katika taifa letu la Kenya. Haja yetu ni umoja wa Wakenya. Sisi hatuna haja ya kujibiana na watu ambao hawana agenda ya taifa la Kenya. Milio Thiambo na arĩa angĩ othe mahana take. Nĩ arĩa marathiĩ na mbere na maũndũ megiĩ incitement. Ole Kaparo wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩoya ikinya. Wawe Jubilee, wawe CORD, wawe chama gani. Ajaribu hii kitu kule Zimbabwe, sababu yeye ameolewa Zimbabwe. Aende huko ajaribu hivyo, aone akirudi hapa atamshukuru Uhuru, sababu Uhuru ameweka demokrasia. Mbĩtĩkano yothe nĩ yambĩrĩirie kũhahũra Kenya. Mĩrũrũngano ya gũkũmithia ũrũrũ na ũritũ wa ciugo iria ũteti ũkoretwo ũgĩtwarithio naguo na mbere nĩ tabanĩtwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthingi wa mbara ya mwaka wa 2007 warĩ ciugo na ciĩko iria cirathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Commission ya kũrehe ũiguithanio ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Francis Ole Kaparo ĩrerwo ĩcamũkie rũcamio rwayo, maũndũ matarĩ marathũka makĩria. Tunaomba serikali ichukue hatua, manake ikiwa jambo kama hili litafanyika na watu wanyamaze, kesho tutasikia matusi kushinda haya. Sisi Kenya tunataka amani. We want amani and nothing else. Hata afadhali ukose kuchagua Kabogo na Kenya iwe na amani jameni. Mwĩhoko ũrĩa Kenya marĩ naguo na makoretwo magĩkũya rũrenda-inĩ nĩ atĩ mbĩtĩka ĩno ndĩgũkĩra mĩhaka ya ũteti. Marutĩte rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga matigĩrĩre atĩ thayũ nĩ wathamaka mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.